Akiarĩria kĩgomano gĩkĩ, Barothi Amina Mohamed ũrĩa ũrũgamĩrĩire President Uhuru Kenyatta kĩgomano-inĩ gĩkĩ augĩte Kenya nĩ kũruta ũteithio wa ciringi mirioni 500 kũrĩ kĩgĩna gĩa kũrũa na HIV, malaria na TB thĩinĩ wa thĩ. A global commitment today could result in averting 28 million new infections and 21 million AIDS-related deaths by 2030 and serves as a pathfinder for universal health coverage as espoused in the Sustainable Development Goals. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩrĩa ũiguanĩro-inĩ wa kũheana nĩguo wamũkĩre kũrĩa mabũrũri marĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ macokagia guoko. Bũrũri wa Kenya nĩ wa mũgwanja harĩ mabũrũri marĩa magunĩkaga na ũteithio kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, na ĩno no njĩra ya kuonania wĩrutĩri wayo wa gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩria wĩra ũrĩa kĩhokeirwo. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cleophas Mairu augĩte Kenya nĩ ĩratanya kũgunĩka na mũigana wa ciringi birioni 34 kuma harĩ kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Global Fund has assisted many countries to attain the successes and progress towards control of these particular diseases. As a country, we have benefited from Global Fund over those years. Itanya rĩa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũcangithia mũigana wa ciringi birioni 1.3 harĩ ũteithio ũrĩa Kenya ĩheanĩte nĩyo ĩtongoretie harĩ mabũrũri ma kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.